President Uhuru Kenyatta aigira itĩna-inĩ rĩa kerĩ rĩa wathani anjĩrĩirie na gwetha mayũ merũ wabici-inĩ cia kũhũrana na ungumania. Wabici ya uthuthuria ikineo George Kinoti uria matukũ-inĩ ma withe wake endaga gũgatuĩka batĩrĩ, no thutha wa kũruta wĩra gwa CID na rũhonge-inĩ rwa borithi makĩria ma mĩaka 12 rĩu nĩwe ũkoretwo agĩtereba kĩbara kĩa uthuthuria wa arĩa mekũĩirwo ungumania. Rũhonge rwa thitango cia mũingĩ naruo rwaneirwo Nurdin Haji uria thutha wa gũthomera watho aingĩrire rũhonge-inĩ rwa ũgacĩru rwa NIS na agĩtuĩka mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũtuĩria wa wĩkinaĩ wa kĩmbeca. Certain people want to impute that we are now having finished with a certain community, now we are targeting another community. I mean, it doesn't work that way. Rũhonge rũngĩ rũtũrĩtie bũrũri naruo nĩ rwa thama kũrĩa ungumania wanacũngĩrĩria kinyagia ekinaĩ kĩmabũrũri kũhithũkĩra bũrũri, ũndũ ũrĩa watũmire President amũre Alexander Muteshi ũrĩa rĩmwe warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa mĩbango rũhonge-inĩ rwa NIS. Rũhonge rwa EACC rwaneanirwo moko-inĩ ma Twalib Mbarak ũrĩa makĩria ma mĩaka 10 yarĩ abithaa mũnene wa mbirarũ akĩingĩra rũhonge-inĩ rwa ũgacĩru mwaka-inĩ wa 1990 na gũcoka gũtongoria rũhonge rwa uthuthuria kwa NIS. Ũkoro ũrĩa ũkoretwo kuo rĩ nĩ very high stake. Reke tumĩte white collar crime, reke tumĩte corruption at a very high level. Nĩ kinyaga handũ igatuĩka atĩ borithi kawaida matingĩhota gũtuĩria na nĩ kwenda a higher level of intelligence. Wa ica ikuhĩ mbũtũ-inĩ ĩno ya kũhũrana na ungumania nĩ James Gĩthii Mbũrũ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũngania wa magoti rwa KRA. Mbũrũ athomeire mathabu na akoretwo gwa KRA kwa ihinda rĩa mĩaka 12 na mĩaka 2 mĩthiru akoretwo arĩ commissioner wa ũtuĩria rũhonge-inĩ rũu rũrĩa rũkoretwo rũkĩhĩtana na arĩa marethema kũrĩha magoti. And in the recent past you have seen we have stepped up our efforts in dealing with tax evasion. Part of it was being aided by our staff, which we have taken action against. President Uhuru Kenyatta akĩigwĩka kũiganĩra na ũrĩa maabithaya mararuta wĩra wa kũrutũrũra aici a mbeca cia mũingĩ imamo-inĩ ciao. Kuna wasee sasa wameamua kufa kupona kazi hii ya kuchimbua tabu. Andũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.